na andå aya Ngai araheana mũrigo wao rũcinĩ rũrũ nĩ andũ arĩa makoretwo hita rĩngĩ me hatĩka-inĩ ya gũkorwo hita rĩngĩ mũthuri waku atanagũtiga warĩ na mũgũnda waku, no mũthuri gwarĩkie kũhurũka gũgĩkorwo hita rĩngĩ na njũkanĩrĩra, gũgĩkorwo hita rĩngĩ nĩ wakorirwo na in-laws arĩa marũgamire matarĩ na kĩhoto kĩiganu, arĩa matarĩ mathoma ibuku rĩtagwo Isaiah 54 na magĩũka hita rĩngĩ magĩgũtunya indo ciaku. Ngoro ĩno nĩyo Ngai aracaira rũcinĩ na Bishop Mũirũrĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrathikĩrĩria aya nĩyo tũkwambĩrĩria nao. Aya roho wa Ngai aheanĩra mũrigo rũcinĩ, nĩ ngwĩraga haha tũkaga ũbangĩte maũndũ ũgabanga nũti iria ũkwambĩrĩria ũgacoka ũgoka Ngai agakũgarũrĩra gatagatĩ-inĩ, na no tũtĩte roho wa Ngai tondũ nĩ tũmwĩraga athana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, athana thĩinĩ wa station ya Inooro FM, athana thĩinĩ wa Royal Media Services, mwathani athana thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ndĩ wa mbũyũ na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũthikĩrĩria, athana mawĩra-inĩ maitũ. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa athana ta kahinda-inĩ gaka rũcinĩ tũtingĩmenya kĩrĩa gĩatũma aririkane atĩ nĩ arauga he atumia ndigwa rũcinĩ, na ngwenda ũnyite kiugo gĩkĩ tarĩ ũrathi kana tarĩ roho wa mwathani ũrakwarĩria rũcinĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ maroka kũrĩhanĩrio nĩ Ngai. Oh my God. Na andũ aya Ngai aroka kũrĩhanĩria nĩ atumia a ndigwa. Atumia aya ndigwa waikarire handũ nginya tarĩngĩ indo iria mwagũrĩte na mũthuri waku nĩ ũramenya biũ biũ ciringi ĩyo nĩwe warutĩte percentage ĩrĩa nene, no gũgĩkinya handũ family ĩno ĩgĩhana ta ya gũkira na magĩgũtunya indo ciaku, Ngai nĩ arakũrĩhanĩria. Nĩ harĩ na mũtumia ũngĩ hita rĩngĩ tu agĩkorwo mũthuri waku agakorwo hita rĩngĩ nĩ andũ arĩa materĩ kĩo, nĩ andũ arĩa hita rĩngĩ nĩ mũikarĩte na mũthuri no etagwo mũthuri rĩtwa, no gũtirĩ ũndũ ũngĩkaga thengia ya hau ũguo, na mũthuri hita rĩngĩ akinya handũ ũguo akahanaga ta gũtiganĩrio ũguo, agĩgũtiganĩria gathiĩ mĩaka na mĩaka ndegũkwarĩria, ndũmenyaga kana wĩ kwangu kana gwa ithukĩ, tondũ ndahanaga ta kũhikĩtie kana ta kũhikĩtie. We ũrauga nĩ ũhikĩte hita rĩngĩ, no we ũgĩtaranĩrio na mũtumia ũtarĩ mũhiku mũkoragwo mwĩ ngurubu ĩmwe, no hita rĩngĩ andũ ao magakinya handũ makona makana magakũragia atĩrĩrĩ rĩu rĩ ũgĩikaraga gũkũ wĩ wao, tondũ mũthuri guo ndagĩũkaga ta rĩngĩ nĩ agĩire mũciĩ ũngĩ, ta rĩngĩ 1 2 3 maũndũ macio mothe ũtaragĩrwo, tondũ nĩ njĩra roho wa Ngai ndangĩaria ũndũ hatarĩ. Na hita rĩngĩ mũgakinya handũ andũ anyu nao kana andũ ao magakũingata nginya mũciĩ magagũtunya kĩndũ gĩothe. Ndĩna experience njũĩ ya mũtumia ũmwe wanakinya handũ nginya akĩingatwo nĩ brother cia kũu, agĩcoka ningĩ makĩoya nyũmba ĩrĩa makĩte na mũthuri ũyũ makĩmaingata na ciana agĩthiĩ gũcoka kũrera ciana ciao. No rĩu tondũ Ngai nĩ mũira na nĩ mũheani wa ihinda rĩngĩ, Ngai nĩ amũcokeirie kĩndũ na kĩngĩ na akamũhe mũgũnda ngĩta wake. Oro nawe rũcinĩ Ngai ũcio mũrĩhanĩria niĩ nĩ njũĩ no ahote gũkũrutĩra wĩra na akũrĩhanĩrie. Nĩ harĩ hita rĩngĩ na andũ aya angĩ mwakoragwo mwĩ handũ hita rĩngĩ family-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa aciari mahurũkire andũ arĩa mahanaga ta mena hinya kwanyu makĩmenya igai rĩrĩ rĩa tĩri ndũkũgaya gũkũ, magĩkũingata kana hita rĩngĩ tondũ we wĩ mũirĩtu na mũno nakenjarĩria atumia mararĩrĩrio nĩ Ngai rũcinĩ rũrũ. Atumia nĩ ndaigua mũkĩarĩrio mũno nĩ Ngai, ti kuga athuri nĩ mũtigĩtwo, no hita rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa we wagire kũhika brother cia gũkũ kwanyu cikĩmenya aca gũkũ ndwĩgaya kĩndũ, na tondũ hita rĩngĩ mararega gũkũgaĩra kĩndũ na nĩ Ngai watigĩirwo nginya nĩ baba wanyu magĩgũtunyĩra gatagatĩ wĩna ciana cianake cingĩbatara handũ ha gwaka, makũragia rũcinĩ tũgwaka ha mami ũkambia kũrĩra. Ndũrĩ na mũthuri ũngĩthiĩ kũũria kũrĩa ciana cigwaka, tondũ nĩwe baba na nĩwe mami. Rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ aroka gũkũrĩhanĩria. Nĩ harĩ nona nginya ngurubu ĩno ĩngĩ hita rĩngĩ wĩikarĩte tu waigatwo nginya nĩ andũ kana hita rĩngĩ andũ anyu marega gũkũnengereria handũ ha tĩri waku kana hita rĩngĩ igai rĩaku rĩgũtũrĩtie na maithori ũkoragia mwathani niĩ kandaciarirwo no Ngai ũcio nowe wakũhũmbire. Na rũcinĩ rũrũ nĩkĩo wenda kũmũmĩrĩria ngurubu ici ciothe na rwĩmbo rũrũ, tondũ nĩ Ngai mũrĩhanĩria, na Ngai nĩ arĩhanagĩria na njĩra ĩmwe, no age nginya gũgũcokeria igai rĩu watunyirwo akũnengererie mũgũnda ũngĩ handũ hangĩ ta ũrĩa ekire na Isaac na Abraham. Abraham nĩ athamire kwao, na hĩndĩ ĩrĩa aiguire wathĩki wa Ngai ndatuĩkire wa gũtũũra hau. Ngai nĩ amũrĩhanĩirie kĩndũ na kĩngĩ. Ngai nĩ arĩhanĩirie mũndũ ũgwĩtwo Isaac hĩndĩ ĩrĩa enjaga ithima na cigatuĩka cia gũthikwo. Mwathani no akũhe nginya mũgũnda ũngĩ kũndũ kũngĩ. Andũ acio marora kĩrĩa magũtunyire na mũgũnda ũrĩa Ngai gũcoka kũnengererie thutha ũyũ nĩ indo igĩrĩ itangĩringithanio, tondũ riri ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩte gwa kũrĩa watunyirwo. Riri ũyũ Ngai aroka gũcokeria atumia aya ndigwa hita rĩngĩ nginya ciana imoragia tũgwaka kũ, hita rĩngĩ ũtũrĩte na macira magoti-inĩ. Rũcinĩ rũrũ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma njigue Ngai akĩaria atĩ ĩtĩkĩra kũrekio macira mamwe ma igoti-inĩ. Macio magũtũrĩtie oro mũthenya nĩ wakiri ũrarĩha na gũtirĩ kũndũ mũraumĩrĩra. Macio magũtũrĩtie atĩ oro mũthenya nĩ gũciraga magoti-inĩ nginya nduonaga toro nĩ tondũ wa macira maya. Nĩ kũrĩ andũ Ngai ararĩria tu rũcinĩ tu angĩkorwo mwĩtĩkĩra kũnjigua na mwage kũngua ta Wambũi, mũngue tu ta roho wa mwathani akĩmwarĩria atĩ macira maya mamwe gũtirĩ kũndũ mariumĩrĩra. Na Ngai nĩ arorete kũnoga gwaku kwa meciria, nĩ arorete kũnoga gwaku kwĩ hakiri, no arakwĩra rũcinĩ rekereria cira ũyũ ũnyone ndĩ Ngai mwĩhokeku. Rekereria cira ũyũ
ira wakiri ni ndakinya handu ni ndagonoga kuhumania na cira uyu jaji ni ndakinya handu gwitikaga igoti-ini oro muthenya ni ndanoga nginya gukinyaga handu atigerwo nginya ndingikinya kuo uguo muthuri wakwa ndari kana hikite ni ndanoga nginya kuri brothers ciakwa kwiragwo ati ndingikuhiriria hau ni ndanoga mwathani ni tondu nginya hita ringi wa andu aya kana wakirio watigirwo ndo ni muthuri wakwa kinyanyasa Ngai ni ndanoga ni tondu wa cira uyu tuturite oro muthenya na gutiri kuhotana turahotana kana ndirona umithio ni ndanoga ni tondu wa gukoraga majaji mahakitwo na kindu kinini kana kinene kana nginya macibu mwathani cira uyu ni ndaurekie kuma umuthi na ni reke ngwire ni ndi Ngai njui mwihokeku ni njaragia muno horo igie Ngai wa Hebrews 6:10 the just God Ngai utari muri anguru mundu wothe gwathikira mugambo wa Ngai rucine ruru ndaria ndi thiini wa roho wa mwathani muno makiria na ndimutite na ngumo nogoci kwi Ngai ani nderigiciria na thakame ya Jesu Kristo ro nawe nginya hare hothe uri thakame ya Jesu wetikire kurekereria macira maya mamwe maguturitie magoti-ini wire Ngai ni ndakurekereria cira waku ni ndi muira heki cirangiite muno makiria maundu itangigweta riera-ini na ni njui wakiri wako gwitwo Wangari wa Ndirangu ni arathikiriria no gugikinya hindi muthenya wa Sunday hindi mwe ngihoya Ngai akinjira tigana naguo ona wina wakiri wa kuigana mwina wira wa kuigana ona nginya wina backup ya andu aria marakunyitirira kuigana ona nginya hita ringi borithirire na acio the marakunyitira me mwena waku na ni ndi mwena waku no na maundu mothe me mwena waku ndirenda urekererie cira uyu unyone ni hari haritu no ngira mwathani githe tiwe wananjariria mbere yo ngakuona na ngakuigua ni ndakurekereria reke ngwire muthenya wa ira ndirarahaga kiama uguo ngarora mwathani ukona Ngai yoereirio ndu ucio na agakurihanĩria na njira nginya utangihota nginya kwerethera ukona magegania ma Ngai uguo noguo na ndenda kumiriria andu ya Ngai ariria rucini ruru we watunyirwo mugunda ukiingatwo ni andu anyu wakiria kirigia na indo cianyu na niwe wari trustee wa muthuri waku ugiuka hita ringi mwethete indo muthuri waku agigutunyira gatagati kana andu ao Ngai murihaniria ni arakwariria rucini ni kuri Ngai murihaniria ugikuhe kindu na kingi ni kuri Ngai murihaniria ugigutuma nginya kuruta turukana ukarime na utheremere kuo ni kuri Ngai murihaniria ugikunengereria migunda nginya ciana ciaku cirigagwo kana mukugaira andu angi ona Ngai no amurihaniria undu nginya acio mamutunyire mungituika kumarathima oro inyuene kiugo giu gikorwo ni giaku ira Ngai hameni uthie maru-ini uririre mwathani no mwire ndikurira ringi ndagutigira cira na kungihoteka urutire mwathani muhothi umwire ni ndagutigira cira ucio Ngai oerera na undihanirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ngikorwo niwe ndirariria hau na ni uraigwa fiu fiu ni roho wa mwathani etumanira rucini itikira kunjaria thiini wa SMS ya 22989 amen. Haya itigaritie ndagika 24 ikomina ngunegereria Bishop Mwiruri nigetha tunegereria kiugo kigemaine na kirathimo gia tiri oro gikikirera no ni Ngai ni kurihaniria gikikirerwo atumia ndigwa no na nginya atumia single mothers na aria ngihita ringi urorio ni ciana toguo akakoma minduka macokerie Ngai murihaniria ni egugucokereria kiuria kiu na egugucokeria na njira ya gukurathima na tiri waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani tutwahoya rucini ruru itikira nigetha ndugane na mbeca kahinda-ini